Muthabara wa ruhonge rwa kuramata indo iria itari ciakinyirwo ni ruo Unclaimed Financial Asset Authority no ruratuikania kaunti-ini ya Kiambu umuthi ukihitukira matura ngurani ari hamwe na Thika tauni, Ngoigwa, Gatundu gatagate ka mangi. Ruhonge ruru rukoretwo rugitwarithia na mbere kambeini ya kuhinyiriria muingi kwiyumiria gukinyira indo ciao iria mangikorwo matoi kuria cire ari hamwe na mbeca, shares, account cia bengi iria ihingitwo, insurance policies hamwe na ingi. Turambiririe musafara uyu muthenya wa ira na muthenya wa umuthi tweguku Thika twambiriria Thika no turithie mwena wa Gatundu, Kiamwangi, Auckland, tuthie kuria Ndumberi, Kirigiti no turithie ngina Kiambu tauni. Thutha wa guthiururuka matura-ini ngurani, ruhonge ruru rutanyitwo gukamba kambi tauni-ini ya Thika kwambiriria tariki 24 nginyagia tariki 28 mweri uyu kuria Akenya moritio gugekinyia niguo guteithiririo gucokia indo ici moko-ini mao. Twihariirie muno muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Jumaa magoka kwamukira indo ciao iria mateaneirie nicio muhano wa mbeca iria matiganeirie thiini wa bengi, M-Pesa na indo ta icio. Uguo ingicokia ngatho ta mutungatiri unjagia itura riri tondu horo ucio ni mwaga na horo ucio no akirathimo urio tukinyireire na wakiona horo uyu ukite mwaka urorete guthira uguo indo icio wabuatirira ri no iguguteithia itena niguo gukinyaniria mutaratara uyu kiria mundu arabatarania gukua no kibande kana certificate ya gikuo angikorwo indo iria irakinyirwo ni cia mundu uhurukite. Magine gukatu na kibande mundu etamburire na nitukahota kwamukirithia mutaratara ucio thiini wa Thika Stadium na tuhote gutongia itura ria Thika na Kiambu County ona itura ria Murang'a ria rikuhiriirie itura-ini riri. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro.